Thoko-inĩ ya Grongoni taũni-inĩ ya Machakos, mũingĩ ũkĩgeria gũthara indo ciao itigathũkangio nĩ mwaki ũrĩa ũrerĩkana ũrambĩrĩirie kumana na thĩna wa thitima. Mwaki ũyũ ũtigĩte onjoria matanyihĩire 500 arĩa marahũragĩra biacara ciao nyũmba-inĩ ici gũtigwo magĩtara hathara nene, aingĩ ao makiuga indo nyingĩ iria marendagia matinahota gũcihonokia. Grogon kuanza kuchoma nyumba za watu. Sasa tunapoongea hili jumba liko nyuma yetu limeshika moto. Kwa hivyo tunauliza na tunaomba kama Machakos na viongozi wawe viongozi hata wakati wa janga kama hizi. Mwaki ũyũ ũrambĩrĩirie mathaa-inĩ ma mĩaraho, aikari a taũni ĩno makiuga mageria mao ma kũũhoria mararingire ihiga kuona nĩ hararĩ na indo ta mbaũ na mĩkondoro ĩrĩa ĩratũmaga mwaki ũyũ gũthegea na gĩkĩro kĩnene. Moto imechoma sehemu za biashara za jua kali. Iko wafanyabiashara wamepoteza mali ya hali ya juu sana. Mamilioni ya mali imepotea. Kwa hivyo mimi niko na onjoria ya rĩu maroroteria kara thirikari ya kaunti ya Machakos makiuga kwaya gũkorwo ti indo nyingĩ ingĩraheire korwo ngari ya kũhoria mwaki ya kaunti ĩrarĩ na maĩ ma kũhoria mwaki ũyũ. Raia wa Machakos ndio wanajifanyia ilhali kuna watu ambao wanakula mshahara wa response. Chenye kimenishangaza zaidi ni nikipiga hotline ya mazima moto iko busy mpaka tunaanza kutafuta wafanyikazi. Saa hii tumesaidiana na raia na ni washukuru wa raia wa Machakos pamoja na watu wa bodaboda ambao wamejitokeza mpaka dakika hii wanabeba vyombo, hakuna mtu anaiba, wanaendelea kuokoa, na hofu ambayo naona kwa sasa utumishi wa Machakos uko poa. Na hatuna shaka tukisema hivyo. Watu wameumia. Saa hii nimekaa hapa for 2 hours. Kuanzia saa 8:30 ya moto ndio imeanza. Na saa hii ninaelekea saa 10:30. Na hiyo moto bado haijapoa, haijazimwa. Onjoria ya rĩu marenda thirikari ya kaunti ĩno yoe wĩigĩrĩrĩki wa hathara ĩrĩa yothe mathiĩte na gũtigĩrĩra nĩ mahota kwĩyũkĩrĩria rĩngĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.